Aikari a matora ma Mirithu, Nderu, Tiekunu, Dioni na Kiriri makoretwo nduma-inĩ kwa ihinda rĩa mweri ũmwe thutha wa transformer iria imagayagira mwaki gucururio na gũkũrwo cuma imwe oroho gũkamwo maguta. Muno turona tari maguta na copper ĩrĩa ĩkoragwo ĩ thĩinĩ, tondũ tarĩu iria igĩrĩ nĩcio cirutĩtwo copper na maguta, na ĩrĩa ĩtigarire no ũndũ wa mũndũ ũkuaga iria rũcinĩ rĩrĩa nduthi ĩrurumire nĩguo maiguire nĩ gũkĩire matigana nayo. Nĩ ũndũ ũmenyeretwo nĩ aici acio maraia, tondũ gũkũ ndĩia mwena ũyũ wa Tiekunu gũthiĩ ũguo kũrĩa Rwambũri nĩ kũiyĩtwo transformer ta 5 ka 6, especially end of last year nĩ kũraiyirwo nyamũ nyingĩ mũno. Kũringana na obithaa mũrũgamĩrĩri wa ũgitĩri kambuni-inĩ ya Kenya Power ũrĩa twarĩtie nake na njĩra ya thimũ, transformer itanyihĩire 20 nĩcio ciyĩtwo na gũthũkangio mwena wa Ndĩia ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari makĩherithĩka. Mũthuri ta ũyũ ndangĩũka haice harĩa, twĩtigĩrĩte thitima nginya citũ cia nyũmba. Koguo mũndũ ũrandĩa kũhaica gĩtingĩ akaharũrũkia transformer, he must be no mũhaka nĩ mũndũ very well informed ũhoro wa thitima. Koguo thirikari nĩ ĩingĩrĩre tondũ no yo ĩngĩtwo kwa haha, tondũ na sorry to say nĩ tũkinyagĩrĩra gwĩciria tarĩ andũ a Kenya Power nao magĩũkaga magaciruta, so we don't know where to run to. Rĩu mũingĩ ũrendekithia kambuni ya Kenya Power kũgĩa na njĩra ingĩ ya gwĩkĩra mĩtambo ĩno, makiuga iria itigarĩte icinĩrĩrwo na kwambatio igũrũ kũndũ mĩkora ĩno ĩtangĩkinyĩra. Ũhoro wa kana nĩ aramu imwe gwĩkĩra nyamũ-inĩ ici ciao, wona ciahutia kwa igambu nĩgetha kũgĩa na igarũrũka, ũcio tiga gũcoka gũthiĩ na mbere, tondũ tarĩu ũguo mangĩaga gũtũcokeria narua haha tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũgwĩka rĩu, no nduma-inĩ ingĩ twacoka gũthiĩ kũgũra matawa. Ngĩhoya Kenya Power ĩtũcinĩrĩre transformer kana ĩgĩe njĩra ĩngĩ ĩngĩkĩra gĩtingĩ kĩngĩ aramu, atĩ mũndũ angĩhutia transformer nĩ tũrĩmenyaga, tondũ ũrĩa yohorirwo ona arĩa me njĩra-inĩ matinaigua. Ona gũtuĩka matũra-inĩ mamwe nĩ kũgathĩkĩtwo thitima nĩguo matige gũikara nduma-inĩ, marendekithia thirikari gũthuthuria kũrĩa indo iria cikũragwo mĩtambo-inĩ ĩno ciendagio, gũgĩkwĩrwo kũhingũrwo gwa thũgũrĩ ya cuma ngũrũ nĩkuo gũcũngĩrĩire ũici ũyũ, kuona hau kabere waganu ũyũ nĩ ũragũagũĩte. Ona kũrĩa indo ici ciendagio nĩ mathuthurie, na angĩkorwo nĩ scrap metal iratũma tũiywo transformer, surely ona cio kaba ikĩhingwo. Rĩu hamwe na mangĩ aikari a gũkũ transformer ici cikoretwo ikĩiywo mendekithĩtie kambuni ya ũtambia wa thitima Kenya Power gũcenjia ũrĩa magathĩkaga transformer ici nĩguo kũnyihanyihia hathara, naguo mũingĩ ũtige gũtara hathara rĩrĩa mĩtambo ĩno yaiywo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Nyataragi, Ndĩia, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.